Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, Kauntĩ ya Meru nĩ ĩmwe wa kauntĩ iria ciandĩkithĩtie arwaru aingĩ a ndwari ya kansa. Na gũkĩrĩ ũguo, wabici ya mũtumia wa ngavana nĩwe Priscilla Mũrungi nĩ ĩtabanĩtie kambĩini ya gũthomithia atumia igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũcio. They can't be as happy and as excited as motivated as what you have seen here today. You are helping our cancer patients to have a positive attitude, to put some meaning in their life. You know, all of us are going to die one day, isn't it? But the question is, how do you die? You know, you can die miserable, alone, with nobody to talk to you. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa ndwari cia ndĩra, atumia mathomithĩtio gũikara makĩroraga nyondo ciao, nao arĩa arwaru mahetwo nyondo cia gũthondekwo. Before we were stopped by COVID, we were going to all the various villages testing people for cancer. But then again, the big question came. You've tested a woman. You've told her she has cancer. Or a man, you've told him that he has prostate cancer. Then what? What next? Do you just leave him there? Nĩguo kũrigita ndwari ĩno tene kũrĩ arĩa moneka nayo, atumia nĩ mahinyĩrĩirio metĩkĩre gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda. Atumia 200 nĩo magunĩkĩte na ũteithio ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.